Na ũrĩmi wĩtagwo hydroponic. Hydroponic nĩ ũrĩmi ũhana atĩa? Tũkũthoma mũthenya wa ũmũthĩ. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni, no ũnginyĩre na njĩra ciothe iria ũngĩtũkinyĩra nacio gũkũ, kuma ya itũ ya kawaru kana witũ ya gũkũ thĩinĩ wa studio ĩrĩa 22488, kana wathiĩ harĩa nginya YouTube channel itũ, harĩa tũkoragwo live, YouTube ya Inoro TV, twandĩkĩre ndũmĩrĩri hau, nĩtũgũkorwo tũkĩaranĩria nawe. Twĩna mũndũ wĩtagwo Michael we, Michael Jerry. Michael Jerry nĩ twĩnake mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ njamba nini ya kuma kũrĩa kũrĩtagwo Gatũndũ mwena wa Kanyoni, na nĩ kũnjĩra kĩrĩa kĩngiriria handage mananathi agĩũka kũrĩma gũkũ Nairobi. Ũngĩkorwo na kĩũria tũguo, ndakwĩra ndũmĩra nyambe nyite njamba ĩno ũgeni. Kũhana atĩa, njamba? Ĩĩ, ndĩ kwega mũno. Ĩĩ, good to see you. Good to see you too. Njamba nini. Ĩĩ, nĩguo. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa hihi mũndũ ũrakuona rita rĩa mbere, Michael Jerry. Michael Jerry, ũthomeire kĩ kana nĩ kĩ wĩkaga other than kĩrĩa tũrarĩria ũmũthĩ? Ũthomeire kĩ nĩgetha nginya wĩkore haha tũgwĩtĩte ũmũthĩ? Ĩĩ, thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũnyita ũgeni mũciĩ ũyũ mũnene. Ĩĩ, niĩ ngoretwo ngĩ ndathomeire ũhoro wa agri business na ngĩcoka nĩ ndekĩte human resource management, no ngĩka human resource management nĩ ndonire kũrĩ na challenge mũno ya mawĩra, ngĩigua nĩ ngũrĩra mwena wa agri business mũno, tondũ wĩra nĩ ndonete andũ marĩ na challenge mũno mekĩte kosi ĩrĩa ndekĩte ndekaga, no magakorwo na challenge ya kuona mawĩra. No ndĩrĩ o mũnini nĩ ndendete kũrĩma, na nĩ he handũ ndarĩmaga tũmanyeni ũguo na ngona tũbeca twa kwĩgũrĩra karamu, karatũ ũguo, ngĩmenya ngũthiĩ ũrĩmi-inĩ hote gũkũrĩria andũ irio na ngakoragwo ndĩyandĩkĩte, nĩ ndĩrona kanyamũ gakwa ndĩ mũhuko, tondũ ona gũcokia thutha ndĩ harĩa high school, harĩ handũ ndahotaga kũrĩma tũirio wega na twaheaga mbeca njega, ngahota nginya rĩmwe kwĩrĩhagĩra school fees. Tondũ wathomeire kũ high school? Ndathomeire oroko high school hau Ndiko, Ndiko Secondary School. O ndiko nĩ ndamĩona. Ĩĩ. Ũgĩthiĩ mũtitũ. Ĩĩ, nĩguo. Na ta tira atĩrĩrĩ, mũthuri, tondũ ona ndĩrakena ũkĩrĩ o mũthuri, ona ngoro mĩaka yaku rĩngĩ no ĩkorwo ĩ mĩnini. Ĩ university wathire kũ? Harĩa JKUAT. JKUAT wekire kĩ? Ndekire Bachelor of Science in Agriculture. Bachelor of Science in Agriculture. Ĩĩ. Haya, rĩu ũgĩ ũrĩa warĩ naguo wĩ harĩa ndiko rĩ, kũu nĩkuo hakuhĩ na Karimeno, area ya Nĩguo. Karimeno, eh? Damu by then nĩ mũhutĩtie? Ĩĩ, nĩ tũhutĩtie kidogo. Icio nĩ tũrĩaria. Icio ndĩrĩgwĩta twari tũkĩaria maũndũ megiĩ ũhoro wa andũ ethĩ. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo wĩ kũrĩa wĩ ndiko rĩ, nĩ wagũthomithĩtie kũhanda kana wahandaga tu o kienyeji? Nĩ ndarĩ na nĩ ndambĩtie kũhanda o kienyeji mũno, ĩ harĩa ngurumo-inĩ handũ ngũkinyĩra tũmaĩ, no nĩ ndakĩmenyete mũmera nĩ wendaga thumu mũingĩ, nĩ ndekĩraga thumu. Andũ makanjũria mbegũ ndutaga kũ, tondũ ndakĩrutaga mathangũ manene, makanjũria maya maigana matũ ma njogu waruta nako namo, no nĩ kwĩrutĩra nderutagĩra. No ndathiĩ secondary nĩ ndanyitanire na mwarimũ mwega, mũrata wakwa mũno, etagwo Maingĩ. Nĩ akorirwo akĩni motivate mũno na gũthomithia ũrĩa ingĩhotaga gũkorwo ngĩka maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo rĩu wĩ mũnini ũguo ũrĩ high school, nĩ teenager ĩyo, imwana rĩngĩ igĩthiĩ sherehe na kwĩrora tũthenema tũrĩa twa kĩharo, we wakoragwo ũkĩenda? Ndakoragwo kĩenda nginya kiumia ndaumĩra kanitha-inĩ rĩ, nĩ ndaugaga nĩ ngũthiĩ kũruta ndigiri rũĩ. Ah, very good. Ĩĩ. Haya, rĩu ũgĩcoka ũgĩũka university. Ĩĩ. University gĩthomo gĩkĩ kĩa Bachelor of Science in Agriculture Ĩĩ. ya gũteithia na kĩ? Ona itanamba gũthiĩ kũrĩa university rĩ, nĩ ndatũnganire na college ĩtagwo Mirama, magĩkorwo mena program ya agribusiness, nĩo mathomithagia hydroponic technology. Hau nĩho ndambire kũingĩra, nĩ ndakorirwo ngĩnyitanĩria, ngĩkorwo nĩ ndĩrahota gũthoma harĩa hydroponic na practicals, ngĩkorwo nĩ ndahota kũnyita ũhoro wa smart farming. Hau nĩho ingiuga nĩho ndeithĩkĩire mũno, nĩ gũkorwo ndanyitire skill ĩrĩa na ĩkĩnyingĩra na ngakorwo nĩ ndĩrathiĩ benchmarking mabũrũri mangĩ, gũkorwo ngĩhota gũthoma maũndũ marĩa mao mareka na ngahota kũmacokia na gũkũ bũrũri-inĩ. Hydroponic rĩ, mũndũ gĩtwo Njeri rĩ, Nĩguo. By the way, rĩtwa rĩaku rĩa gĩkũyũ nĩ rĩrĩkũ? Nĩ Mwangi. Mwangi wa Njeri. Ĩĩ. Michael Mwangi wa Njeri. Ĩĩ. Mwangi, tatĩre atĩrĩrĩ, Mwangi, Ĩĩ. hydroponic nĩ kĩ? Nĩ ũndũ wa mũndũ waigua rĩtwa rĩu hydroponic rĩtwa rĩa mbere, nĩ kiuga atĩa? Hydroponic nĩ kũruta wĩra ũkarĩma ũtekũhũthĩra tĩri, tondũ mũmera ndũbataraga tĩri, ndũrĩaga tĩri. Tĩri no wa kũnyitĩrĩra mũmera mĩri. Rĩu haha hydroponic tũka replace tĩri, tũkarehe kĩndũ gĩkũnyitĩrĩra mũmera, ũgacoka tũkamĩhe maĩ mena nutrient, ĩ mbolea ĩrĩa tũgekĩra maĩ-inĩ, ũgakorwo maĩ mau mara nĩ kũruta wĩra na maĩ mena nutrient, mũmera ũkahota gũkorwo ũgĩkũra. Tondũ ũguo ndakwĩra, mũmera ndũbataraga tĩri, ũbataraga kĩndũ kĩa kũnyitĩrĩra na irio na ũtheri kana ĩrĩa Ta rĩu we light. ũhandaga na kĩ? Okay, nĩ twakĩona ndĩkĩrĩ na mũmera, ndakũnengera mbegũ, Ĩĩ. ũgũcinyitĩrĩra na kĩ, tondũ hatikĩrĩ na tĩri? Wanengera mbegũ, kĩndũ kĩa mbere ngwamba thiĩ ndĩmĩige tuta-inĩ yumĩre ĩkamũmera, njoke njoe tũmahiga, mũno mũno hũthagĩra tũmahiga twa pumice kana volcanic rock. Volcanic rock na Gĩkũyũ nĩ ithatha. Rĩrĩa twĩthambaga narĩo. Ĩrĩa tũkũmuthaga Gwĩkumutha, narĩo. Ehe. Ĩĩ. Nĩ rĩkoragwo na tũmarimarima, mũmera ũhotaga gũkorwo, roots nĩ ihotaga gũkorwo ikĩingĩra thĩiniĩ na ĩkamĩhe aeration, ĩgakorwo mĩmera nĩ roots nĩ irahota gũkorwo ikĩhihia wega. Waigĩrĩra harĩa, okorwo nĩ bucket-inĩ yaku rĩ, ũkahanda mũmera waku hau. Maĩ marĩa ũrĩitagĩrĩria, ũgakorwo nĩ wekĩra fertilizer ya maĩ. Nĩ ũthiaga nduka-inĩ ũgakora hena fertilizer ya NPK ĩrĩa ũkũringia na maĩ nĩ ũgwĩkĩra. No rĩu hydroponic nĩ tũkoragwo tũgĩ formulate fertilizer iria mũmera ũrabatara kuma wĩ mũnini, different stages. Okorwo nĩ kamũmera ge kanini, nĩ gabataraga fertilizer kiasi fulani, gĩ kĩnini. O ũrĩa karathiĩ kanenehete, gagoka ũkĩongagĩrĩra kiasi. Rĩu icio nĩ technique iria tũkoragwo nacio na tũgakorwo tũkĩhota gũformulate na gũthomithia arĩmi ũrĩa mangĩhota gwĩthondekera irio ici cia mũmera ũyũ. Reke njũrie, rĩu o mũmera ũkũheo ihiga rĩarĩo Ĩhĩ. kana ũkũingĩra mahiga maigana bucket? Ta rĩu kabaketi rĩ, no ũkore nĩ mahiga ithatha, rĩkoragwo rĩ ihũthũ mũno. Ũgũkora ta bucket ya lita 4 rĩ, nĩ ũgwĩkĩra ta kiro 1 ya pumice, ũgacoka ũgatukania na cocopeat. Cocopeat nĩ maganda ma mũnazi. Ona mũnazi. Coconut. Ĩ, coconut. Ĩ, ngothi ĩrĩa igũrũ rĩ. Gĩkĩ ũguo kĩhana guoya. Ĩ. Nĩ gĩcrushagwo, gĩgakorwo gĩtinangĩtio na macini, gĩgathĩo, gatuĩka tarĩ mũtutu. Reke nyambe njoke thutha hanini. Wakĩgũtha, waruta kĩnyamũ kĩrĩa gĩa thĩinĩ gĩa kũrĩa rĩ, gĩkĩ igũrũ gĩtigagwo? Gĩkĩ gĩa igũrũ gĩtigagwo. Ũgagĩthĩa? Ĩĩ. Okay. No, either no gwĩ kũndũ kũmwe thiaga mabũrũri mangĩ gũtarĩ macini cia gũtinia, no mena kĩrĩa tũkoya banga kana tũgathiĩ shaft cutter-inĩ ĩno ya mahuti ma ng'ombe, tũgatinangia ũrĩa thara ũtinangagio. Ũkoya ũgatukania harĩa, ũgekĩra harĩa mũkebe-inĩ waku. Ĩteithagĩrĩria na gũkorwo nĩ ĩnyitaga maĩ ta magnet. Mũtutu ũrĩa wanyita wekĩra harĩa no ũikare nginya thikũ 3 4 ũtarĩ ũraitĩrĩria maĩ rĩngĩ. Rĩu hau Oh, reke njũrie. Ĩĩ. Rĩu rĩ, angorwo nĩ mũtutu ndĩrenda kũhũthĩra ũyũ wa coconut rĩ, na hena ihiga rĩrĩa rĩa pumice, ihiga rĩa pumice wanjĩrire ũgĩraga na gũkũ kĩrĩa? Maĩ mahiũ na Maĩ mahiũ. coconut. Ĩĩ. Tondũ rĩhana mũthanga na nĩ ihũthũ. Nĩ ihũthũ. Koguo ngwĩkĩra ihiga rĩu, njoke njĩkĩre kĩmũtutu kĩa coconut. Ĩĩ, Haya. ũtukanie nĩguo hagakorwo na retention ya maĩ njega. Nĩ ũkũhota rĩu gũkorwo ũgĩsave maĩ, ũhũthĩku wa maĩ na fertilizer, tondũ maĩ, mũtutu ũyũ wanyita maĩ ta magnet, mũmera no kũrĩa ũrĩrĩaga, na mũmera rĩu irio ciĩ harĩa guo no kũrĩa, na ũrarĩa kĩrĩa ũrabatara na stage ĩrĩa ũrĩ. Tareke ngũrie, nĩ njũĩ nĩ ũgĩthomithagia mũndũ, nĩ ũrĩ nĩ mũndũ agera gũmũthomithia, no ũkĩmũthomithie na njĩra ndikĩru ĩ, ũrĩa mũndũ egũgĩka ũguo. Nĩ mĩrĩme ĩrĩa ĩrĩkũ ĩhandagwo na njĩra ĩyo na ĩgũkũra kahinda kaigana atĩa? Mũno mũno nĩ tũhandaga irio ta nyeni, kũrĩ indo iria cikoragwo na value ya igũrũ ta lettuce iria andũ arĩa mendete ga salad, nĩ ĩkoragwo ĩgĩbeci mbeca njega ũgĩka commercial kana ũkĩkorwo nĩ ũraka hau haku mũciĩ-inĩ. No ũhande cucumber ta English cucumber, tomatoes, cherry tomatoes. Cherry tomato nĩ tũnyanya tũrĩa tũnini, na nyanya ĩrĩa ĩngĩ nene ya kawaida, hoho. No ũhande indo iria ciothe ũngĩkorwo ũkĩhanda nja, apart from indo ta mbembe, icio ndũĩhanda harĩa tondũ citigũkorwo ikĩ make sense. Ũkũhanda indo iria cigũkorwo igĩkũra na mĩeri ta 3 ũguo. Nawe wega wa hydroponic atĩ wahanda kĩndũ ta nyanya, nĩ ũgũkorwo ũkĩgetha kwa ihinda inene, ta makĩria nginya ma mĩeri 6. Na rĩu ndona atĩrĩrĩ, haha ndũrabatara mũgũnda, tondũ angĩkorwo ndũkĩrabatara tĩri rĩ, ndũrabatara mũgũnda, ngũhanda kũ? Ũrĩmi-inĩ wa hydroponic ndũbataraga mũgũnda o ũguo wauga, ũbataraga space. Ta rĩu space ya kametha gaka no tũmĩ convert ĩkorwo ĩ quarter an acre. Gaka? Ĩĩ, Gaka tu? Ĩĩ. How so? Ta reke gaka kaigana atĩa? Ici nĩ fiti 2. Nĩ fiti 2 kwa 2. Tondũ tũgũthiĩ kũrĩma rĩera-inĩ, tũgũka rĩngĩ na baibũ, tũmĩigĩrĩre haha ĩthiĩ nginya o kũrĩa igũrũ. Wenda gũkorwo ũrĩhamba kũrĩa na ngathiĩ kũgetha, ũkahanda ĩthiĩ vertically, mĩmera ĩgakorwo ĩcuhĩte gũkũ kando ũguo. Rĩu nĩguo tũhandaga. Koguo thĩinĩ baibũ tũgwĩkĩra ũguo njĩrie, twĩkĩre tũmahiga tũrĩa twa pumice na twĩkĩre kĩmũtutu gĩkĩ gĩa coconut. Rĩu coke tũthiĩ tũgĩthecaga mbegũ citũ kũu thĩinĩ. Ĩĩ, tũthiĩ tũgĩkĩra. Ciambatĩte ũguo. Cithiĩ ciambatĩte ũguo. Rĩu ũgũthiĩ na igũrũ o ũrĩa ũrĩhotaga kũmanage mĩmera ĩrĩ igũrũ wa height yaku. Na maĩ ũkũhe atĩa? Rĩu maĩ rĩ, namo twĩkĩraga system ũrĩa maĩ marĩingagĩrĩra igũrũ, magaikũrũka, makinya haha thĩ rĩ, tũgakorwo na baibũ ĩngĩ kana system ya gũ-collect maĩ mau, tũgakorwo tũkĩma recycle. Tondũ maĩ maya rĩ, mena fertilizer, tũtingĩmate. Rĩu nĩguo tũhote nginya gũkorwo tũgĩsave maĩ, tondũ nĩ tũsavagi makĩria ma 80% ya maĩ marĩa tũrahũthĩra rĩ, maingĩra moka haha thĩ ũkama collect handũ gatangi-inĩ, no ũmahũre na mbombo macoke igũrũ, moke maingĩrĩte. Na mĩmera ĩyo ĩkoragwo ũkĩmĩhe maĩ ta rĩngĩ rita rĩmwe mũthenya, kana rĩngĩ kũringana na weather ya kũrĩa ũhandĩte, no ũheage rĩngĩ rita rĩmwe after thikũ 2, thikũ 3, kũringana na harĩa ũhandĩte na kĩrĩa ũhandĩte. Ũrĩa kũnjĩra atĩrĩrĩ, koguo rĩu gũthiĩ tũkomborete nyũmba rĩ, harĩa ka balcony-inĩ rĩ, no ũthece kĩnyamũ kĩmwe kĩ ta mabaketi merĩ ũguo, na maheage nyeni ciakwa cia kũrĩa gwakwa na itikagũre nyeni. Ĩĩ, tondũ niĩ njugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩna ka balcony harĩa rĩ, thikũ ici gatianĩkagwo nguo, kahandagwo mĩmera. Tũgagwĩkĩrĩra ka kitchen garden hau, tũbaibũ tũigana ũna, na rĩngĩ tũgekĩra tũbaketi hau thĩ. We ũgakũragia nyeni ciaku, gĩtũngũrũ, kĩndũ gĩothe ũrabatara kitchen yaku, we ũrĩthiaga o supermarket kũgũra mũtu na maguta. No indo ici ingĩ ciothe ũrakũrĩria haha, okorwo nĩ herbs, na ũrakũria indo iria mwĩrĩ waku ũrabatara, na hau nĩ ũgũkorwo ũkĩrora maũndũ ma motheru mũno, tondũ nĩwe ũrekũrĩria. Harĩa balcony-inĩ yaku hatirĩ na tũtambi mũno tũgũgũtanga, hatirĩ na mĩrimũ. Rĩu we wĩra waku no kũroraga tũmaĩ, rĩngĩ thutha wa thikũ 2 3 ũguo ũgoka, na rĩu o hwaĩ-inĩ wagĩũka rĩ, kana mũthenya rĩ, ũgatua direct kitchen, ũkagĩa na thani yaku. Na ngwĩciria atĩrĩ, tĩri anga nĩguo ũrehaga tũbacteria tũtambi tũrĩa tũingĩ. Tĩri tuge tiguo ũkoragwo ũgĩcangĩra mũno, no nĩ ũkoragwo na tũtambi tũingĩ mũno, tũkoragwo na mĩrimũ ĩkoragwo tĩri-inĩ ĩrĩa ĩ-affectagi mĩmera gũkorwo ĩgĩkũra. Na nĩkĩo ũkoraga region imwe nĩ irakũria indo wega na imwe citirakũria, tondũ tĩri ũrĩa rĩngĩ wĩna contamination, nĩ wekĩrirwo mborera nyingĩ ĩgĩthiĩ ĩkĩũthũkia, takataka nĩ umire mwena ũrĩa wa igũrũ, ta rĩu kurire mũno nĩ ũrehire gũkũ kĩanda, nĩ wa contaminate, nĩ warehe bacteria na fungus iria cingĩkorwo cigĩ affect mũmera gũkũra. No rĩu haha wĩna tĩri ũyũ waku, tũmĩtaga inert media, ndũrĩ na kĩndũ o gĩothe, ndũrĩ na any contaminant. Kĩndũ wĩkaga no nĩ harĩ ga procedure ga gũthambia nĩguo ũgakĩruta calcium carbonate iria cikoragwo mahiga-inĩ maya, na ũgakorwo ũkĩ reduce pH, tondũ mũmera nĩ ũbataraga ũgakorwo ũkĩhota kũ reduce pH, kũ regulate pH yaku ĩgakorwo ta rĩngĩ 5.5 to 6.5 kũringana na kĩrĩa mũmera ũrĩa ũrakũria. He andũ aingĩ nĩ marakũrĩra mũno na magakena mũno nĩ ũguo ũroka. Ta njĩra atĩrĩrĩ, wĩ mũndũ mwĩthĩ rĩ, ũngĩ compare ũrĩa ũreka na kwandĩkwo wĩra, no wende gũthiĩ na mbere ũguo ũreka? Tondũ andũ aingĩ nĩ manjia gũtuĩka challenged atĩ niĩ njikarĩte mũciĩ ndĩrecera njetereire nyandĩkwo wĩra, no ũcio nĩ mwanake mũnini athire agĩthoma kwanja na degree na nĩaretĩkĩra kũrĩma. Kũrĩma rĩ, nĩ wĩra niĩ njugaga nĩ nyendaga gũkorwo ngĩandĩka andũ aingĩ mũno, no ndiendaga kũmandĩka atĩ mandutĩre wĩra kwa ihinda inene. Niĩ nĩ ũke tũrutithanie nawe wĩra, nguonie gacĩra, ũthiĩ nawe wanjĩrĩrie kũruta wĩra ta ũcio, na kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Tondũ mawĩra thikũ ici ũrakora rĩngĩ kamũcara karĩa rĩngĩ ũrakora nĩ ũkũrĩhwo kũrĩa wĩra-inĩ rĩ, wĩna ma stress na nginya mĩkinyĩre ya wĩra-inĩ rĩ, mũgũnda nĩ freelancer, nĩ wĩra bidii yaku ya mũgũnda nĩkĩo mũhuko waku noho ũgũkorwo ũkĩnorera kana ũtũrĩkĩre oho. Na kwanja gweta mũno wanjĩra atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ wanyu rĩ, nĩ wĩra ũrathiĩ ũgĩkiriĩtaga ũngĩ. Nĩguo. Rĩu wakwa nona no hinya no njeherie haha nĩgetha mũndũ ũngĩ agĩkarĩre haha. No we ona wĩ hau kũrĩ mũndũ ũngĩ ũgũthũkũma. Nĩguo. Na gũthoma mũndũ nĩgetha amenye indo ta hydroponics rĩ, ponics, egũikara kahinda kaigana atĩa? Wĩra ũrĩmi ũyũ wa kĩrĩu rĩ, ndũrabatara atĩ ũkorwo na ihinda inene ũgũspare atĩ nĩguo ũkorwo ũgĩthoma. Mũthenya ũmwe wĩrutĩire nĩ ũiganĩte ũkorwo ũkĩonio maũndũ marĩa basic magĩrĩire, ũkorwo ũkĩambĩrĩria na through guidance iria tũgũkorwo ataramu ũrĩa tũgũkorwo tũgĩkũ-guide rĩ, within mĩeri 3 ũgũkorwo nawe wakorwo mũtaramu Wa kũhota gwĩkũrĩria indo na gũkorwo ũgĩ spread knowledge ĩyo kũrĩ andũ arĩa angĩ. Na njeci ya kũrĩa kanyoni ndona ĩgĩkũgeithia. Ndagĩire Tondũ mũndũ wanjĩra mwathomaga nake, Michael, nĩ tũrakũrĩa twĩ kanyoni njĩtagwo Komo. Komo no ũmũmenye na koguo kũndũ gũgwĩtwo kanyoni. Ĩĩ, no ngorwo ngĩmũmenya. Ndĩrĩ arata aingĩ mũno kũu. Ĩĩ, ndakena mũno. Haya, ta njĩra atĩrĩrĩ, policy cia thirikari, policy cia ũrĩa ũiguaga maũndũ megiĩ ũhoro wa thirikari ũrĩa ĩrenda gwĩka nĩ affectaga ũrĩmi wa hydroponics, kana he ũndũ thirikari ĩngĩka ĩmuongerere na ũrĩmi ũyũ woerwo tarĩ ũrĩmi ta mainstream? Ĩĩ, thirikari nĩ tũkoretwo tũkĩ-affectwo mũno tondũ indo imwe tũkoragwo tũkĩhũthĩra nyingĩ cikoragwo cikiuma nja, na ĩno Finance Act nĩ he handũ ĩtũhinyĩrĩirie mũno na taxes cigakorwo indo iria tũra bei ĩrĩa tũrakoragwo tũkĩoya nayo nĩ yongererekete. Gwakinya nĩ kĩndũ ta dollar rate ũrĩa ĩcenjetie, nĩ tũrakorwo na challenge mũno. Nĩ tũrakorwo na mũndũ ũrĩa ũragũra kĩndũ, ũra import kĩndũ kuma arĩ Kenya na ũrĩa ũra import tuge bũrũri ũngĩ ta Botswana, rate ya kũrĩa nĩ njegega. Rĩu kwĩna competition e kũrĩa, we nĩ arahota kũ import na bei njega, no ithuĩ twĩ gũkũ nĩ tũrakorwo na challenge ĩyo mũno. Thirikari ĩngĩhota gũkorwo ĩkĩ support na kũheana ta extension services iria cikoragwo kuo rĩ, makorwo extension officers aya makorwo makĩ empower na knowledge ĩno ya modern farming technologies rĩ, nĩ mekũhota gũkorwo magĩkinyĩria arĩmi na kũ reduce cost ya indo iria tũrakorwo tũkĩhũthĩra. Harĩ ũndũ ũngĩ ũkoragwo ũgĩtũgia mũno nĩ gũkorwo na ta yuthi mũno harĩa mekwambĩrĩria. Ta rĩu county government ũngĩkorwo na kamũgũnda rĩ, makanengera yuthi rĩ, makamakĩra onokorwo nĩ ga system kamwe rĩ, hau a yuthi nĩ mekũhota gũka magathoma, na mũndũ akiuma hau thutha wa mĩeri 2, 3 rĩ, nĩ arauma na ũgĩ ũrĩa ekũhota gũcoka gũthiĩ ambĩrĩrie kaũndũ gake. Haya, ũrĩmi ta ũyũ rĩ, rĩu ndanjia kuoya ciũria iria ndĩratũmĩrwo kũgerera 22488. Ũrĩmi ũyũ wendaga capital ĩigana atĩa, na handũ ha mahiga macio he kĩndũ kĩngĩ mũndũ angĩhũthĩra hihi locally? Ta rĩu korwo ndũngĩhota kũgĩra manjĩra mahiga mau ma pumice kana ndũngĩhota kuona rĩngĩ coconut rĩ, gũkũ locally, ta rĩu kwanyu Ndiko kana gwitũ Kiambu rĩ, Gĩthũngũri rĩ, nĩ atĩa mũndũ angĩka? No ũhũthĩre nginya kagoto, no tũmahiga twa kagoto kana ĩrĩa tugaga bumbi. Tũmahiga tũu tũnini rĩ, no ũkorwo ũgĩtũhũthĩra kũnyitĩrĩra mũmera. Tũhũthagĩra nginya indo ta mĩramba, tũgatinia harĩa gatagatĩ na ũkaigĩrĩra mũmera waku hau, na mũmera waku ũkahota gũkorwo ũkĩnyitĩrĩra. Nginya thibũnji, nĩ tũkũragia indo na thibũnji, na thibũnji nĩ njega mũno tondũ nĩ ĩrahota kũ retain maĩ. Haiya, atĩrĩrĩ, we maũndũ maya maku nĩ marabatara mũndũ nginya oke. Ũkoragwo kũ? Niĩ ngoragwo harĩa Mama Lucy Kibaki Hospital. Nĩho tũhetwo mũgũnda nĩ county ngorwo ngĩhota gũthomithia community na gũkũrĩria thibitarĩ irio na institution na community kũma train. Moka harĩa ũkuma na ujuzi wa ũrĩa ũkũhota gũthiĩ kwambĩrĩria kaũndũ gaku, na ũkiuma hau ũkoragwo ũrĩ challenged mũno, ũkaigua nĩ ahũrĩra thimũ, ndĩrakenire mũno na ndĩrambĩrĩirie ona niĩ akanyonia mbica nĩ areka kaũndũ ta kau. Yani nĩ ũheaga thibitarĩ ya Mama Lucy gĩa kũrĩa? Ĩni. Rĩu ũkũragia ũkũragia kĩna kĩna kĩrĩa mahũthagĩra? Mũno mũno tũsupportagi department ya nutrition na irio iria marabatara, ta he thũkũma ĩtarĩ acid ĩtagwo sukuma malkia. Ĩĩ, nĩ No ya green? No ya green. Na nĩ harĩ ya purple. That, na ndĩmakũragĩria managu, terere, nĩngũragia strawberry na nyanya. Nyanya nĩ ngũragia kwa ũingĩ mũno harĩa. Na wanjĩra ũkũragia tũrĩa tũnini, wanjĩra tũrĩa cherry? Tũcherry. Na ici ingĩ nene? Na ici ingĩ nene. Tũcherry nĩ twega mũno nĩ ũndũ wa ona akorwo nĩ rĩrĩa ũreka ũrĩmi wa commercial rĩ, nĩ ĩkoragwo ĩgĩfetch mbeca njega, na arabu ndĩrĩ competition ta ĩno ĩngĩ. Nona ĩno ĩngĩ nene nĩ handirwo nja, andũ nĩ mahandire maĩka, we wahandaga ka greenhouse gaku kanini rĩ, ũgakora watwara thoko kwĩna competition, nĩ ũkũgũrĩrwo bei ĩtarĩ njegega. No cherry tomato nĩ andũ anini mũno mahandaga. Ũgakora thoko nĩ ĩrakinyia nginya kiro ciringi 200, rĩrĩa rĩngĩ ĩno ĩrauma ciringi kiro 50. Toguo tũkĩrĩ tũingĩ harĩa kiro-inĩ. Ĩĩ, no nĩ wamenya ona rĩngĩ kiro 1 ĩgũkua tũnyamũ ta rĩngĩ 15. Ĩĩ. Haya, rĩu ũrĩmi ũyũ rĩ, ũrawona atĩa in future tũgĩciria ũhoro wa rĩrĩ food security na food safety? Ũrĩmi ũyũ wa hydroponic, kũngĩkorwo na programu njega cia gũthomithia, programu njega cia gũthomithia arĩmi, to mĩgũnda nĩ ĩthiĩte ĩgĩkunderaga biũ, real estate nĩ ciũkĩte biũ, ũgakora mĩgũnda nĩ ĩrathiĩ ĩhatĩkĩtwo, rĩu tũtarĩ na space ya kũrĩma rĩ, Na gũkorwo ta rĩu ũrĩa kũrarĩ na pandemic na maũndũ maya ma flooding rĩ, andũ makaremwo kuma nginya mũciĩ rĩ, wĩna kamũgũnda gaku hau nja kana wakĩte ya ngoroba harĩa rooftop, nĩ ũkũhota gwĩkũrĩria irio ciaku. Nĩ kuga atĩ nginya rĩrĩa ũtarahota gũthiĩ handũ, nĩ ũgũkorwo na irio ciaku haha mũciĩ, ũkahota gwĩkũrĩria na ũgasupport family yaku na nginya community. Haya, Njoroge, say hello to that young man. Andũ manjia gũkena nĩwe. Thank you. I know him very well and he does amazing work. Daniel Strawberry ciake na it was amazing. Ũcio ndananjĩra rĩtwa rĩake. Haya, mũndũ ũyũ nĩ akũrĩtie gĩkĩ, where will you get the shamba? No anjĩra ndũrabatara mũgũnda. Ũyũ nĩ Kenya, kũndũ gwĩtagwo Kenya hakuna mashamba, no no mwĩra ĩyo ti problem. Ũrabatara space. Ũrabatara tu space ya harĩa Ũrĩmaga ikaraga. Rĩera-inĩ. Hau ikaraga ona ndirica-inĩ no ekĩre gĩbaibũ Ĩĩ. kĩambatagie nyeni hau ũguo, agoka agatua hwaĩ-inĩ akĩinũka. Yes. Haya, he mũndũ ũngĩ ũranjũria atĩrĩrĩ, ũyũ mwathomaga nake ndiko na njĩra nĩ akena mũno, nĩaigua nĩona nĩarona njamba yakwa gĩcagi, na ũngĩ anjĩra ĩtagwo Scholastica, anjĩra ngũgeithie. No mũndũ no ahũthĩre mũthanga? Ĩ, mũthanga no ũhũthĩre tũ particles tũrĩa tũnene, tondũ tugaga ũkĩhũthĩra wendaga ũkorwo na at least 3/4 inch nginya quarter, kuma quarter inch to 3/4, tigakorwo inene mũno na tigakorwo inini mũno. Na mũthanga ũyũ nĩ ũbataraga bado ũgakorwo wĩ mũthambie na ũgakorwo wa o disinfect, nĩguo ũgakorwo waruta contaminants iria cingĩkorwo mũthanga-inĩ ũyũ, tondũ kĩndũ kĩrĩa tũrageria kweherera rĩ nĩ mĩrimũ na tũtambi tũrĩa tũkoragwo tĩri-inĩ. Ĩĩ. Na tarĩu hĩndĩ ĩrĩa ũrerorera andũ, tondũ wĩ mũndũ mwĩthĩ na mĩaka ĩyo yanyu no ya andũ ethĩ rĩ, anake na airĩtu arĩa maraiga gũtirĩ mawĩra, arĩa marakaya ũrĩa maica me maritũ rĩ, na ndĩrona we wĩna solution nginya ya mũndũ ũndũ angĩũka atinde gwaku rũciũ ahote gwĩthũkũmĩra kĩndũ gĩake. What do you tell them? Niĩ ingĩmera ũrĩmi ti ũrĩa twaugaga tene atĩ nĩ wa gĩko, atĩ ndaingĩra harĩa ngumĩra na ndoro kana ta anake rĩngĩ twahota gũkorwo rĩngĩ nĩ ndĩranungaga thumu. Ũrĩmi to nginya ũkorwo ũkĩhũthĩra maũndũ marĩa ma tene. Maũndũ ma kĩrĩu nĩ gũkorwo ũkĩhũthĩra tekinoronjĩ ici twĩnacio, na wagĩa na knowledge karĩa kanini ona ũkũruta harĩa mũtandao-inĩ rĩ, ndũgakomere uge atĩ mũndũ ngweterera mũndũ mũna agoka. No wanjĩrĩrie gwĩka experiment hau haku we ũrĩ mwenyewe hau haku, na ũgakorwo ũkĩhota gũkũria maũndũ maku. Na koguo ĩno nĩ opportunity ya kũhũnia bũrũri na na gũthondeka gũkia kanyamũ mũhuko. Ũrĩmi ũyũ nĩ ũrĩ mbeca? Nĩ ũkoragwo na kanyamũ kahoreru. Ndũngĩhũta. Ndũngĩhũta, ona neighbor ndangĩhũta. Na wacoka wanjĩra atĩrĩrĩ, ndĩrathiĩ ngĩroraga ciũria iria twĩna ciũria nyingĩ mũno tũtũmĩirwo, koguo nĩ imwe nĩ gũthoma ndĩrathoma nginya iria ciĩ harĩa YouTube. Mũndũ ũngĩ kanjĩra atĩrĩrĩ, mboga ĩyo ĩhana mbaga ĩyo ĩtarĩ na acid ĩhana atĩa? He mũndũ ũroria ĩno ĩkũragio atĩa? Ĩyo nĩ nyeni ta ĩrĩa ya kawaida, no ĩgakorwo nĩ ĩkũnjĩte tũmathangũ. Nyeni ĩrĩa tugaga nĩ sukuma wiki rĩ, ndĩtagwo sukuma wiki, ĩtagwo kale. Nayo kale ĩrĩa tugaga nĩyo kale rĩ, ĩtagwo collard green. Collard green nĩyo ĩ acid, kale ndĩrĩ acid. No ũmenyaga ũkĩgũra mbegũ? Ĩ, mbegũ nĩ ũkĩgũra nĩ ũkũmenya, no mau nĩ maũndũ rĩngĩ twathomithĩtio thukuru, no ũgakora agrovet Nĩyo nĩ bado ĩrĩa, nĩ nĩyo ĩrĩa, hakoretwo. nĩyo ĩrĩa? Nĩyo ĩno. Ĩni. Ĩyo rĩu, ĩyo Rĩu nĩyo- kĩrĩa nyitĩte nĩ mũthanga ũrĩa hũthagĩra. Ĩyo handĩte hau thĩ, ĩyo nĩyo thũkũma ĩyo ĩtarĩ acid. Nĩyo ĩyo. Ĩrĩa ĩngĩ nĩyo ĩ acid. O ĩno ĩkoragwo ĩkũnjĩte mathangũ magekũnja ũũ. Wanjĩra ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Malkia kana Malkia. Kale, ĩĩ. Na koguo nĩ njega mũno, nĩkĩo ũranjĩra nginya nĩ ũndira na andũ arĩa arwaru nĩ macaragĩria gĩa gũthondekwo. Mũndũ wĩna ulcers rĩ, ĩno nĩ ũkũrĩa na ũkaigua hatirĩ kĩndũ gĩgũkorwo gĩgĩkũ affect. Na nĩ mũcamo wao nĩ tofauti na ũyũ ũngĩ? Ũiguaga tarĩ tũmani ũrahutia. Kamau, njamba ĩno rĩ, njamba ĩno ĩtagwo Michael. Michael. Mwangi wa Njeri. Na Mwangi wa Njeri rĩ, athomire university, akĩenda kwandĩka andĩkwo wĩra nĩ mũndũ, akwenda kũrutĩra wĩra kena ndũndũ ũcio ani challenge mũno. Nĩguo. Nĩ ani challenge. Michael Mwangi Njeri. Nĩguo. Good morning. Good morning. Good to see you, brother. Good to see you too. Nĩ wega ũguo. Na wĩna kĩo, na kĩo kĩu nĩ kĩrathimo. Thank you mũno. Rĩu video twakorwo tũkĩona haha rĩ, kũu nĩ thĩinĩ wa greenhouse. Greenhouse ĩyo igana atĩa na ĩkũheaga kĩ? Ĩyo no nĩ greenhouse nini ya ĩkoragwo ĩ 6 meters by 7 meters. 6 by 7. Na hau nĩ ngoretwo ngĩhanda mĩmera 3,500. Tondũ hena icio ciĩ thĩ na hena ingĩ cikoragwo cigĩthiĩ vertically ciĩ rĩera-inĩ, mĩmera ĩhang'ĩte hau igũrũ. Rĩu o wiki nĩ ũgũkora nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩkorwo na tũbeca tũkũhota kũrĩha andũ aigana ũna a wĩra na gũcoka kũgũra kĩndũ kĩrĩa ũrabatara. Ona niĩ ngakĩhota gũkorwo na kanyamũ mondo. Ũguo greenhouse ĩyo nĩ ĩmwe kana nĩ nyingĩ? Greenhouse ciĩho nyingĩ. Ciĩho nyingĩ, okay. Ũguo nĩ ikwandĩkĩte? Ĩĩ, nĩ cinyandĩkĩte na Ndũrerira gũkorwo wĩ mũrĩmi kijana? Aca, ndingĩrira niĩ, ona ndingĩrirĩria wĩra ũngĩ tiga ũcio. Aca. Ndũkwenda ũyũ wa Njoroge wa thuti na tai? Aca, ona niĩ nĩ njĩkĩra thuti, nĩ tũrĩmaga na thuti. Ĩĩ, tondũ waingĩra hau na thuti yaku, Nĩ wĩra. hatirĩ handũ hena gĩko. Ĩngoo nginya na mũgeka harĩa. Tondũ hatirĩ ndoro. Gũtirĩ na ndoro. Ta ndirikania nĩ kũ kũu? Ndĩ haha Mama Lucy Kibaki Hospital. Nĩkuo ũrarĩmĩra? Ĩĩ, nĩkuo Aya, gũkũ ndĩrarĩmĩra. Nairobi? Gũkũ Nairobi. Nĩ kaunti nĩo Aya. mathondekagĩra, nĩwona arwaru acio me kũu? Nĩo mathũkũragĩria icio, nĩkĩo ũrona kũria nginya ici itarĩ na acid. Aya, ũrarĩmĩra gũkũ Nairobi? Ndarĩmĩra gũkũ Nairobi. Na bado ndĩrarĩmĩra kũrĩa mĩena ya Murang'a. Ndahota gũkũria indo cigana ũna. Imagine ma, na mwanake wiki no arokire mũng'etho. Nena mũgũnda. Nĩguo. Nona andũ arĩa mathoma nao ndiko nĩ gũkĩra ũrĩa marakũrĩra wĩ TV-inĩ. Reke njĩke ũndũ itekaga. He namba yaku ya thimũ nĩgetha cendie andũ aingĩ mũno me haha marenda rĩrĩ. Makĩria andũ a rika rĩaku anini, nĩgetha moke ũmathomithie mũndũ ahote gwĩthũkũmĩra kanyamũ. Okay. Yes. Thimũ yakwa nĩ 0700 421 333. Cokera rĩngĩ. 0700 421 333. Thank you mũno. Na thank you mũno mũndũ gwĩtwo Michael nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Na nĩ watũma ndĩcirie. Koguo ũkĩrora rĩ, tũngĩ adopt nyamũ ta ĩno rĩ, no twĩkore tũtirĩ na thĩna wa, na bado nĩ he mũndũ wanjũria atĩrĩ, how do you disinfect your sand, kana hau ũraruta indo icio ũrahũthĩra nacio kũhanda? Nĩ gũkoragwo na indo iria tũkoragwo tũkĩhũthĩra kũ disinfect. Nĩ kũrĩ indo ta Jiki calcium hypochlorite, nĩ kũrĩ indo ta nitric acid, iria nĩ indo iria ũgũkora gũkũ matuka-inĩ maitũ. Koguo no ũrona no tũhote kũnina thĩna wa irio tũngĩ adopt ĩno, makĩria irio iria cirahũthĩka cia nyũmba, cia kitchen. Nĩguo. Tũgũkorwo tũkĩ eliminate indo iria cikoragwo cigĩtũ affect, na tondũ tugaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo irio no nginya ũrĩe irio rĩ, then hunger is a crime. Angĩkorwo? If a food is light, then hunger is crime. Thank you mũno, asante sana. Tuma na mũndũ gwĩtwo njamba ĩno nini gwĩtwo Mwangi wa Njeri kana Michael Mwangi wa Njeri wa gũcererwo kũrĩa Gatũndũ kũndũ gwĩtagwo Kanyoni, agacoka gũkũ Nairobi kũrĩma na gũtuĩria ũhoro wa kũrĩma gũkũ mataũni-inĩ. Uma tabarĩra ĩngĩ ũhoro wa ũrĩmi wa kĩrĩu. Nĩ tũrĩkũrehagĩra andũ arĩa mareka maũndũ ta maya nĩgetha onawe ũkoya ũgakobia kaũndũ ta kau ũkahota gwĩthũkũmĩra na kwĩgĩra kĩndũ gĩaku na gũikia kĩndũ mũhuko. Hau nĩho tũgũtiga tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Inooro rũcinĩ. Kamau ga ũhoro, niĩ gũkũ rũciũ noguo ngoka Ngai atũkinyanĩria hĩndĩ ya Inooro rũcinĩ. Itakĩrĩ kũ ndĩrathiĩ? We wĩ gũkũ. Ndĩkĩrĩ gũkũ Inooro hwainĩ na Inooro thaa ithatũ. Yes. Mwangi, tita gũkũ. Thank you.